kana no muhaka mundu athie kuria ground kuna no nginya ucarie kuri andu uria ubangagwo ri ni to cio tukugaga wa coalition no ni uramenya ndina kura nikio rajetha njuke na andu akwa uguo ri kiundu ya kubanga metha-ini ni hinya muno tondu tariu ona ithurano ici nini irekwo ri ni ukuona kuri mundu ureciria ati aina wara wake muceke no kura igacoka ikaingi hamwe no ri ongi undu ona korwo no wende kuivanga kana kuiya kana gwika atia gutingihoteka uguo mundu wenda guthurwo ndo nginya athie kuri andu nigetha kura igatigana ati mugatigwo haha na karata kanyu mukibanga ni uria andu momokete guthura mundu uria marenda uria makinyiire uria mahoete kura na makaigwa na policy njega ndakuri uguo tondu ariri ungirara at the national level bishaire tunanagia maita maingi wonaga One Kenya Alliance mono handshake mono deputy president no kegwo ukirwo deep state system maundu ma muthemba ucio he no gubangwo kwina possibility we ta muteti ungiroro no neta he undu kungikwo gitama kigaruranio tereke gwire kuri gitama kiabangagwo 202 na hindio 202 ri Moi agatua ni muge muno tondu ni endako wikira kura citu jagari agaturehere Uhuru andu makamurega tiguo koguo andu nio ki uthie warie na andu makuhe kura uti udungi okay haya mheshimiwa Lachi we thirikari-ini na no umenye tu maundu twire tutatuguo thirikari ndikwenda twire haha uguo no nguria atiriri hena possibility ya gitama gubangwo metha-ini gitana kinyara muingi ndungibanga metha-ini utari urakinyira muingi no muhaka ukinyire muingi no muhaka ugikinyagira muingi ri no muhaka uke nawe wikare thi ni andu nigetha uhoya andu acio omeri atiriri wewe wa mwena uyu ri ni ndirenda tunyitane nigetha andu aku mamenyage tunyitanite nigetha tukihoya kura ri no muhaka wikare thi nigetha uni convince ni kuma Kakamega uguka atia nigetha tunyitane nigetha wone kura ici koguo nduguka tu uguo mureciria ha ugukora ku ona ku andu acio ni mabangite koguo he handu no muhaka megwikara maugage wewe na kura droka ni tondu ni drona mwina kura na mukundeithia nyone kura iria ndirenda gwika atia kuhuthira nigetha tukione 50+1 ito kana tukione 25 counties percentage 25% of that county koguo wikara thi na regions icio no mwaka wikare waga wikara ri there are two scenarios. Scenario 1 wetua we muge ati we urithiaga tondu we na mbeca na kiri sawa andu acio megukwira sawa koguo guku gwitu ni twari uria andu maragia maragia na gikwao riu na gwaria na githweri huku ni kwa kufaguliwa na watu wengine wanaume wajazaliwa huku ndio ni butwaragia Kenyans ukona riu mundu ule urenda guka region iyo uka wikare the na leaders ya region iyo respect regions leaders are regions icio uke na gitio no mere ndenda gutuika president me ukwira sawa tuthie hoye kura no gioka ugituaga na pride yaku ugucamania na andu ura kwira atiriri uteti kuri andu makinya magatuika akuhithanira tondu tari ukiama kia Jubilee utiri mundu ungietekirie ati no tukorwo tukiari uguo turaria ihinda-ini tariri wamenya ciama 10 na kindu 14 ikanyitana ginya tip eu mheshimiwa Karembe ndiri arakuire kinya bathi yakwa arakuire atari ona kindu tondu Jubilee yarikia gwaka thirikari tucoke kiama-ini tugakiambe kuma mashinani nigetha githie uguo wauga ati kuri ciama iturite no ni kuga uria wagikinyire buriki nigetha gitigakire hau ri ari na wenji no kuri
no cio nigu horo ria wi wama tondu Jubilee ni twamiakite muno na ni twari na bata muno nayo tondu ni tuonete no nio savior tutwama tu Beatrice auga ni tuothe ni tuoka ciothe ni cioka na no bwo gwekite 2002 na ni njui wari oguku menye ni ndekagira campaign my husband 2002 hindi ria gwatukire Raila ni auga tosha ni kuigwa igwire andu mebangite akimenya riu angithie mwena ungi no still twatonya twinak hakigia ona wendi ucio no kuri tondu guku githura kiama gikoragwo kiri ya guthie githurano ni ngari gutire mundu ukoragwo akibanga githurano kia future no ni Jubilee donete riu ino ni future tariu ni ndire katika Jubilee ni bataire okode na gati at constituency level kana at ward level kana polling station level tondu andu riu kira hururiro koguo tondu kiama ndakwira gikoragwo na andu atatu kana atano hari iguru nio maugaga Jubilee andu mehera ikomomoka uguo ha dure ndona tutigitie ndagika ta 5 uguo tugithii icio 5 ri reke ndimurie kiuria ndaigwa andu makiuga atongoria ingi agisiasa kwego makiuga githurano giki turorete 2022 ni coalitions okia magibange we ucariite ciaku ngani acarie ciake mugacamania metha-ini mugayanire njigua gitona gikurukia gayano njithi o mundu oke na kiria nakio hau ni horo na tugithie Beatrice tukinyite hau already hau no tulitoto riri ko andu ni mabirivete na udari then mheshimiwa na ni murata wakwa muno Moses kana Kiunjuri ndugithio thondeke kiama kingi mangiraikarire oku maugi atiriri giki nikio tugwikara na torere na tuthie nakio ina no already no ana no atugayania guku kwanza maratugayania ate iraka guku kidimere tondu riu woka na ciama ici ciothe murenda turuwe bara ningi hamwe na turi othe arata turathie go support president umwe no haha thi mekuguthana bara iria utari wona ni undu wa ciama icio nini koguo nona ni interest na ni jetikitie siasa ni interest no riu no muhaka guthie magienda wega ri meke mapping njega andu matikaruwe bara maruthithanie bara citari mbere na thutha na othe neamu ne ciana cia nyumba imwe ne kuonania interest yakwa ndirona ndiko nigetha nie ngoka uri ungagoka aikare metha riu nura coordination yeyo ri igakorwo editu muno igakorwo editu muno Mheshimiwa Jane rora scenario ira coro ya mwaka turorete mundu wake magiki abunge yake 10 wake makingi abunge yake 20 uguo ugithikiriria andu okure Western marakwira ANC ni refanga Ford Kenya ni refanga chama iringi ciothe ni refanga no itikania na mundu kuga the future is coalitions haria turorete kiama kimwe gitiga corona abunge igana na toria turonire Jubilee mwaka wa 2017 gwiciria ni ndigi woguo at this stage gwiciria hari o kahinda tondu acio marakachia mari tutiramenya magwaka nginya ha koguo ucio ti undu tungitua hatu ati ni gutiga korwo no ne gukirikiria gakorwo na andu aingi na riu hau niho coalition igicaragiria na kuri undu ngikinya tariu in 2003 2003 ni twathire na NAC na twathire na NAC ri na tukona hi ni twakinya o nduri ku gatagatiri ino ndariru parliament iyo muthenya omwe ri afternoon andu maikarite handu ri andu a Raila ri magoka makabau magathi opposition makibao magathi opposition ochuo niwe wabunjire kiama kiu twatigirwo a few people uria watumire President Kibaki riu acarie KANU na acarie for the people ni undu wa business parliamentary business tondu mundu andu makoragwo no koroku riu Raironire reke abiathie mwena uria na andu aria ake matigirwo mwena gutire wathurirwo hindi wengi alo aringo ndathurirwo tondu ucio ri dio niki giatumire age kuba wathi mwena opposition koguo ri o haria uri ureciria
you are so fast ni kwaga patience tondu ni njitikagia korora ira ni aikarire hau agitwa ni agitwathite bururi ni agigite na chance yake hindi yo okire tondu ni okire na hinya muingi na ni okire na andu aingi Raila guku Central Kenya etagwo Jamba athiruka agitagwo Jamba ndirikanaga andu makiuna na mathiko-ini ma muthuri wakwa makienda kumuona ni undu ni okire akiringia andu na akiuga kibakitosha no hikiri ni atumire arege gwetera hau hangi akira andu ake tuthie nigetha koguo undu uyu wa kwiyenda ati nowe ri naguo mundu angicenjia kandi akurie mheshimiwa Jane deputy president nake ndagi accuse ero onake ena hikio urauga akiri na hiki na president ni kurikia ararikia hindi yo gitiari na term ni guthie now there is a term president Uhuru he's on his way out idetiguo eni riu hake ni hatirihe riu ni ugithie hau hangi tondu andu mefange na hau hangi ni kuinuka twainuka riu ngoda gukuhe ndagika imwe na he mheshimiwa Jane ndagika imwe ndimurie kiuria giko gikirito gucokia projections we urona atia umuthi na hau turorete ni drona wa mbere haria turorete mundu wothe angeciria president ni kuinuka rainuka koguo ndari na matirona ta ena vata haha gatagatiri then hau gwiciria ugukorwo ukihenia tondu ti mundu mukuru ta Kibaki ati uge riu ni arainuka urona ario Jamba bado na gukorwo na influence nene ogwo turamuruma tugeka maundu macio mothe twekeire Moi arathire andu othe meririte twarumanaga niki ono yo noguo in fact president uria tukaria ciugo ciake nyingi for many years agakorwo uyu Uhuru Muigai Kenyatta tondu maundu maria maikikite kuria macinani andu aingi makamuririkana no njuge mundu ari ona njora ri eterera nginya thiaga kahora akaheana na tondu ni muthuri mwega na ni president ni njui urenda kuona peace agithi na mbere ri yes ni egukiheana no thini wa siasa icio ciothe no agakorwo kuo koguo ri ni no njuge wega ni ati we going forward projection no muhaka tugakorwo ina coalition jigwa ndona na githungu makiuga lame duck president no kuona he's not a lame duck ari lame duck agathie githumo kundu twathiaga tukeuria guku niku ati umuthio arathi akageithio akaroga mabara ndurona ni mundu we siasa atuchengete ati haha achenga Raila achenga urio na no araruta wira wake agithi ona matiririkanaga riria mari Uhuru Park magoka gwika people's president coke uge ni a lame duck president kwiciria ni amanagete and by the way ko ni mundu ngiri tungithiete handu horu muno by the way bururi uyu mheshimiwa Jane 1 minute urona ati hau gafere gwiciria tuka bitrisi kujigwa ta nanyitora ndirauga ndirauga arathie tondu ni aramenu arathie tondu wira wake ni wathira kana ni arikitie no horo uyu akwiraga andu ati ni mararuma president ndui mundu augaga uguo ni undu wa hari ari turamuruma no ore ikarite riu kuga ni turubaga president surely turamuruma ucio ukoragwo ri undu wa kuigirira kana guthukiria andu ritwa ithuĩ tugaga ati ni twamuthurire na niwe president witu up to 2022 uo niguo tugaga hau hangiri arikia tamu yake ri aria makiriho ri meri baribe itiguo na matikeri bariba ati amba kuinuka acuri kono no uririkane mahoya mekirwo guku hindi ya Hague 2012 bururi uyu ugikwa mahoya tukihoera president na deputy yari siasa iri iguru muno kwatuiga ni mahoya tondu ko ni mahoya no tuhoere na ikuru marike twahoire guku tukihoera Ruiru tukihoera Meru tukihoera iyo ni strategy kiu nikio kiambo uguo niguo mambire siasa yao koguo ri riu nawe no ri nawe umiambe riu ri ra kufit
akorwo ni guthie kanitha uria deputy president athiaga uria athiaga kuona andu tondu no nginya wiharirie tariu aria maratuhinga ite already mari ground koguo kuga president ni ararita ari ti kuga ati ararita arathie ni kuingatwo araingatwo no ni ihinda riake riathia. Okay, yes, asante ndimucokerie ngatho muno mheshimiwa Jane Kihara, mheshimiwa Beatrice Elachi, dereti horeru onako matire iguithani uguo ni horeru muno he mundu ranjira urehage atumia maita maingi matiruaga na hau wina point riu mugie na kiumia kiega tucemanie rucini hari uguo Eye of the Writer twina Mirika na Jeff na Mushwe na Kamani ga kuria Laikipia getagwo Harun. Mugie na kiumia kiega na Ngai amrathime. Asante. Petars Institute of Business Studies, the Technical College